Wow. Wimwega mwuri wa Tony MC TV. Gayu toro kurathima na gwike maundu mega na motu. Nguraga wi wabata muno. Tondu nguraga mahoya maria mutuhoyaga. Nimo tumitukinya tukinyitwo na ni nguraga mahoya matumaga maundu manene mekike nginya maria monekaga kai matangihotekeka. Ningenaga muno nyumi kuria mwena wa America. Ningenaga nyumi kuria mwena wa Britain. Ningenaga nyumi kuria mwena wa Japan. Ningenaga nyumi kuria mwena wa Qatar. Ningenaga nyumi kuria mwena wa Germany. Ningenaga muno nyumi kuria mwena wa Canada. Ginya kuria Finland gayu toro murathima ginya kuria mwana wa UK kuria gwa Teresia gayu toro turamurathimite na mwikite maudu mega na mothu tuthiite wega muno uthiite na mbere go subscribe gayu to aro murathima na mwike maudu mega na mothu maudu maingi muno ndimuhaririirie na nijui gayu to ikara murathimite tondu o muthenya no horo mweru kuguthi na mbere go subscribe thina mbere go share thina mbere go like thina mbere go comment toru comment yaku ni yabata muno na nigetha horo cio ukoro ukiri mwega muno muthenya umuthi ndina mugeni wa mwanya muno korago kiari horo wa ngai na jirengi we ihonju higiriri ku muno etago Mr. Rucho ku ikara haguo na ndugathire mutambo twanirie na ndugata ya ngai eri wakiri watia waria ta machine Wichojo waria ta machine ndio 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 kana fundo waria kivi yake bwana hizo asifie bwana hizo asifie oh ruso di ramenya nduga go horo wa bwana asifie ne hau ari tondu gwiciria ndatoda toro tukarora maandiko na njira njega na he handu renda nyune maandiko Nuru akira bwana asifiwe. Eriki uri uroiga. Bwana Yesu asifiwe. One. Hau ni hothina wokira nikiona ndamba gukurora. Ngai. Ithano Johana ithano foto wanwi. Iroiga atiriri dikiriria unjire ka ni nie ndiroiga. Ti ateni ndenda kugoco ni andu. Ni Jesu uroiga. Ungithoma Nee, nikio tukoro na Bible nyingi no ni ya Gwithwaeri. No guthoma Bible iri ku githungukana na Gwithwaeri. Kana ihi ni iri ku guthoma na Arua. Andu riu ri kanitha witu. Ruthiomi ndu gwa ruthiomi. Kanitha witu ri ndukora andu aingi mundu wa Gwithwaeri kana githungu kana athungu. Moyo gikuyu. Githikiririe. Ungithome na ya Gwithwaeri ugaga atiriri. Ithano fota wanu. Mimi si upokei utukufu kwa wanadamu. Ni ndiamukagira goci kuriyo koro wa njuria ngai agoco ini ngia kura koro twikaguo na hindi yo ngitukiria ndakwiria atiriri ati thina ukagira riri tutiwe Jesu nu angikot ni tuwe Jesu nu kiugo kia ngai ubatie kugoca kiugo kana mwene kiugo ona mwene kiugo ne ti ona ne mwene kiugo ne mwene kiugo ni gutia na tondu haha ni waiga rucho ni wauga atiriri ati tutiwe Jesu ri o Bible ni kiugaga atiriri ngai na Jesu na roho mutheru ni kindu kimwe nyere ndaiga atiriri bwana Yesu asifiwe ni kuga ni kindu kimwe kuga atiriri tarue haha tuikarite twina muoroto umwe wa kwaria kiugo ni kuga nie nawe rue nie ndive Ndore niye. No muroto niye. Muroto ni uyu. No muroto ni umwe. Aru akiriri. Muroto wa ngai ya wa ithe. Mwana na roho yi ni muroto ni uyu. Ni ki gitumaga atiriri. President ri. President wa bururi wa Kenya ri agitiyo ri. Ginya mwana wake ni atiyagwo na njira nene muno. Na ni mwana wake ni gutiyo ni atiyagwo muno no atiriri mwana wake no akwaguwe ngorinda ngitagwo ngwaride ndangikagwa ni baba otu ko he maundu ma baba riu maria tu no mwana ndangi mwana ndangika ta turore wega na tukiringithania thini wo horo ucio wigi president ye no uringithanirie president na gatiba Diga na nyita presidenti na gatiba. Gatiba had kirudo igika enye no niyo ikaga maundu. Otoro Jesu arauga atiriri ni gutirudo igika jikagore baba. Ni gutirudo igye otera.
Ikano nyita. Riu we Jesu akiriwe gatifa ya ngai. Akikorwo ni gatifa i ufatie kwa kugosa gatifa i kana mwene gatifa. Ni mwene gatifa. Gatifa ni komite. Hand utiganu wa gutia. Yani na kugosa. Gutia ni ugutia gatifa. Ufatie gutia gatifa. Na nikiro ro atiriri tufatie tutie murio wa ngai. Murio wa ngai ari we kiugo. Na ni ndirauga uria bandiko moigite uria ore madiko moyite taru umuthi uyu ri tungithi kwaria tugaga atiriri ugithi kwario tugaga judgment ye ati ni ngai ni yo gatua cira na mau ni maheni tondu muru wa ngai ni yo gatua cira na muru wa ngai uyu ri nu niki nikiugo giake ni twaritie nikiugo kiau kiugo kia ngai nikio murio wake kiugo nikio gigatua cira kiugo kiratua cira atia angikorwo wi muici kiugo ni kiugo kiraugo hituke kana wabe ati wabe soke thutha wabe soke thutha yeni already gigitubite cira ani kiugo ati already mwana ni nio mikaga judgment tondu mwana wa ngai ni kiugo gya ni kiugo mwana wa ngai ni kiugo kana mwana wa ngai ni Jesu athikiriria one mwana wa ngai ni kiugo no he hindi okite guku thi ahana mundu hindi yo niguo tirwo Jesu nyita wega hindi ria Jesu uguo hana uguo kuhana uguo tu uguo andu mamui ari uguo miaka thatu na Jesu atokite guku ri igutia ri na kiugo I ari kuo tondu tukiguaga Old Testament ri ni ya before ni before Christ New Testament ri ni after Christ kuguo ri kiugo kiari ukuo ona Jesu atokite guku thi riu Jesu atanoka guku thi e Jesu e kamwiri ga kangihutio kahuro iboko I okire uwe ega turume narikia wira he ihoya hoire akiuga baba ndakuhoya ujokerie riri ura ndari naguo thitanagia koguo I aru ahoyaga ariki auma ari arikia wira acoki uri ari tene koguo mwiri uyu wake I uyu ngihuti uguo I ari naguo miaka thate thiri koguo original form ya Jesu nikiugo niki ndiko na ri ndiko rikoiga ndikiriria o hau toro tuguthomaga ungithoma 46 yugaga tiriri mutige cirie ati Johana 5:46 mutige cirie ati ni ngamus ngamuthitanga guithe witu eho muthitangi na niwe Musa muthitangi ti judge uno waku gathe muthitangi ni ukoragwo na gatiba ni prosecutor igotini ni ugaga tiriri watho ugiete ona nona nona na ni urakorirwo kiuna ugeka atia Rujaji akahura muhuri ugeka athia ugakuororeti othe okoro ni miaka twendi ugathiguo ho eho muthitangi na niwe Musa oria muihokete amu mu ru 46 amu mu getikirie Musa nie mwanjitikia tondu ni uhoro wakwa andikire Musa andikaga uhoro wake wa kiugo kia Ngai kati Musa haragi Musa andikaga uhoro he handu Musa ji agwetire Jesu Yagi oro aji. No Jesu ka yaugire atia. Musa andikaga uhoro wakwa. Koguo Jesu nu. Ni uhoro ria Musa andikaga. Uhoro ria Musa andikaga niki ni kiugo kia Ngai. Koguo Jesu nu. Ni kiugo kia. Koguo Jesu riri okite ungiuria riri Jesu okite tene. Ungiuga okite ri. Hindi ya kiugo giokire thi riku. Na ni hatuika atiri Johana emwe akiuga atiriri kiugo ni giokire thi no andu magikirega. No aria nini metikire kiugo kiu ri magituika ciana cianga. Ti hindi ino oka ena mwiri hindi ino oka mwiri ndaretwo kiugo aretwo gatorume gatorume kau ka Ngai haha niho harehaga thina taru eke tucoke haha thutha na ndigeithanĩtie ni uguo ugica cire tugugika atia ni tukumageithia na ni ngeithie ngeithagia andu riri ndimoragia kaa methaĩ tondu no ndimorie kaa muriega maheni ona thae mundu angikwire naguo na ndari ihi mundu akorwo atari naguo obvious ni ihi obvious ukinjira wina thayu wi either no uhenia kana wage kuhenia no kwinjira wi mwega direct ni wahenia tondu mwega ni umwe ni mandiko maroiga mandiko maroiga ni mwega ni umwe koguo hindi ria ungijira wi mwega ni kuga thia no uhenia ka ni uhenetie direct tondu kiu ni gikuyu muthuri Luwe, tu ni no na daikara ha ha ugu the ugu. Tu tinari ya tu tu no kato ikare tu aliri ya ugu koyo. Tu kato aliri ya hawa ke. Na tigo ugu. Gina ugu koyo ne. Ane uka uke tago seje tio. Gina ugu koyo geza geza na gia muida yo. Na chomu the igiuga igiuka geza ni muida yo.
mudo naga mudo siono a kariwa nyu kariwa doa wa grupu na ini na kalo mai gadai na teriri jesu agi dia ugira damu tigira ki layu neguo koguo arumiriria jesu mai magiriria guikarana makirona giathia uriona tha itha yuria twatigeiro uriona gutha wina uriona thayu akagwa ini ndiriona thayu riu tugicenjerio ngeithi ni muroma Ruge dikiririe tucoke haha thutha niki gitumaga nie umuthio ni nguka guthoma mandiko haha na he mundu ugucoka ningia thomere mandiko agifinga ndigano nyita ni ndirathoma mandiko na onake no mwara thoma na ni ndagwa undu tofauti na ucio na ithio zora huvira ki ko bible no githikiririe ndu haga kigia he gwithina wokire na wokire na thirikari ya muroma Thirikari ya Muroma niyo yacenjirie maundu na nikio umuthi uyu ingiaria ndiraria kindu controlari na uria kwiraguo 100% nanyita tondu ngibisi na muno na ni ngwenda urore ni ngibisi bisaga na ciugo iria uwe mwenyewe augite ti iria ndakinyeirio kwa muhiano ngiugo horo wigie ngai ni nyenda muno kwaza kubisi na ngaiwe mwenyewe akiuga ni getha riri ni ndabe cia gwika atia ni nguhota kumenya mundu wothe ungihenania tondu nyambire kuigua horo kwi mwene umuthi uyu ndaba ndathikiria ciugo cia Jesu we mwenyewe ni nguhota kumenya he mundu mundu wa teretha ni ngumenya tondu nyambire kuigua horo kuma kwi mwene umuthi uyu ungithikiriria taru no ukinyirio story nganga muruso igaga iki no ukinyirio rugano No tuikarite nawe thi uguo tukaraniria uguo I ni ukumenya atiriri mundu ucio ni arahenania tondu uguo ti uigaga kana ni araria ma uguo niguo njuga ni ukoro wi utherini na nikenye nda ku base na ciugo ciau cia mundu ucio straight ucio watumanaga tondu riri ciugo cia mutumo ni cibatie utigana na cio ri utumanire tondu kuri mutumo ucio ni agurirwo njira ni ahurwo kanyabu ero getigano horo cio tigano horo cio ni garo nyita riwe haki ya thina taru kwa muhiano ni njuragia ndu Judas yakuire athia adu mugwa ni kuita ni gutuka ni kuita itire eh adu dogi ugi kwenda kuga eh ni kuita itire Judas oro ukihana ta urenda kuga kaundu kangi Wala ta heo dure da kuga utuka ni kuite itire na ta heo dugu gi ko da kuga aba kije mucho eh ni kuite itire muthuri ucio wakije hau eh madiko hakiri madiko moigaga aguire na muduru agiturika nda mara makiuma togoro akigwa na muduru ringi ni gucuka cukire iguru thi no goke haha riri kwa mujibu wa mathayo Hedia Judas yonire thini wa Mathayo 27 Hedia Judas onire ni ahitia ri eririre akiya bia icio agiria akinyu agikora thinjiri kimera tiriri ni nini njihithie ni ati ni kwendia thakame ta ihithie kirwo ri ucio ti uhoro witu ni wa mwirire ucio ri uhoro ti uhoro ucio ti uhoro witu ri menyo ri ogwe Ini tuh itu, atau mau mediri? Ini tuh itu yang kiri aku. Mungkin malah, toh kalau mama tadi 27, kuaja itu. Nona, ake, lu gaya ini gurio gue, menya oleh ya oweka, arive. Nau ada jeli gay, ada ya anene, makaya biya isio, makiuga, buti ageri des, si kero, ida dok koin ini ya mohodi, ne odo, siumete zakame, kau biasa itu istiqat tulan neiru. Aiwa isumite thakame na magithi magithi ndundu makigura githaka kiria kia mumbi nacio yetuike gia guthikagwo ageni ni undu ucio githaka kiu gigitagwo githaka gia thakame onginya umuthi ni undu kiumire ki toki ni githaka kiria kiagurire na thakame ya Jesu thakame yo yani ya kwendia mundu utahithithie itha bicio nicio cia gundegitha kakiri kunginake kurero nginya ri nginya muthi niguo gitagwo
koguo i vasfaira ko gathiriri nake agikania bia icio thi ku he karuini agithie agiita koguo atire nyuta bia iriku agithie akiita ru kuthina ni atiriri twano maha ho guthini wa ifukuria act ifukuria act i utwikaga nwe wagurire ithaka No, no, iwa ni anyuguta bia. Ndugu atiriri. Tondu anyugutire bia. Agithia kiita. Agithia kiita. Ndugu atiriri. E haria mutiini githaka ni kiari kigure. No korio ni ki to kori ngi cia kyo yangirwo na ihenya githie kigura. Ndugu mabire guikara ndudu. Mm. Eh. O ne agithia immediately. O ne agithia kiita. O ne athire kiita. Ndugu githikiriria thina thiha. To gura twiga atiriri. Judas ni wagurire. Githaka. Kwa kuringana mundu ungi. Mm. Aigua. Dikiriria 16 emwe 16 ifukuria kiria ario aria acti nirio ria atumwo ario awa kwari fata mandiko mahingio o haria roho mutheru a aheanite uhoro tene na kanua ka Daudi ni undu wa Judas uria wari mutongoria wa aria manyitire Jesu amu ni ataranirio hamwe na ithwe agi akigairwo rugairwake rwa utungati uyu na riri mundu ucio ni agurire githaka na musara wa waganu wake koguo no agurire githaka ni Judas akigwana na munduru agiturikanda ikiuma yothe koguo ari mutungu he mundu ari mutungu tondu ndoge no iturike taru ya ko ikigwana no iturike ndoya okay odore we hore I think etare uthai cire igikondire da ndenda kugura guku turitu garden ri nduke ndenda gukugura guku ri na nie ri juke na bia ndimunengere bia mukore ngi muri andu tukoragwo hamu ndimunengere bia ri mugure turitu garden ri ni nyumwa gura turitu no tinywe ni ne ndutire bia mundu rutire bia niwe mwene githaka kiria kigurirwo ka ndiwe ugurire tondu kuruta bia ni kugwika atia Rugi kukura kindu. Rugi thikiririe. Rugi harathi hathukite hagite thina tondu kuringana na mathayo githaka gege atirwo gya thakame niki. Ni undu wa kwendio ki? Ni. Ni undu wa githaka ki? Ni undu wa mbeca iria ri. Ee. No kuringana na act I yatwikire gya thakame. Ni tondu wa guturika kuo yu. Nda. Yani ndu athiriri. Ndira kuga ati information ni yaheanirwo tari igiri igiri. Umuthi yo ningi ukathome no I akoro we uthomage we ngi ndikanwa nyita na ri hada thino rokira ni ngithoma information ino I we uthomage we ngi koguru ni ndoka ndathome no ino ya mbere gatwika ni ndirafinga mundu ucio ni arahenania no niki gigutuma ru ngorora naki uhoro wigi atiriri nigetha nyone anja tondu maundu ndaigirwo meri na matiari ho niigi matiengikaga tugi atiriri magikika ni ndiari ho no nigetha menye anjai ngufati fati gwika atia umuthi ndiogi ndiagire kuga atiriri no horo nyenda tuwige thi kahora tuwige thi nigetha kila mundu understand ko umuthi ndingiuga atiriri ni ndiyoga nguheni ati nguya ati atiroho akenguriria ni haha anyitha tondu menye atiriri mundu radirera ni kuhota kuingira thini wo horo cio thini wa roho cio na biaguririo nigo he na hinya tondu riu na horo wendago wiguo thi kila mundu anyite riu ri ni getha tuike uguo I mundu acokaga ora thini ukarora kwa rathi to athia ikanwa nyita kwa muhiano kungituika ati Jesu kwa muhiano mundu to mwe Jesu ta Jesu utuike arathitwa ati agaciarwo Bethlehem Juda no ngiarauga ati agaciarwo gaci gaciye kiabu kugihano waje igire tufati turore urathi ure warathite warathitwa atia ure warathite wa mbere arathite atia tumenye atiriri nu urora ndikano anyita utoka isoka kuwo nigukoro he na mundu urora ni agukoro na mundu urora obvious tarathiri no kuwateke uciarirwo Isiraeli na Kenya tondu onoguo wathoma haha na wathoma haha ri ugiro haha na baine ici ri ni ukora hangihe no tiganu bado ni ukora hangihe no tiganu na mede ri na kigo uruga gitwika ri ri he ndu kigo giekirwo bibilia no ukuona I ni ambire kihingutho miaka makiria mangiri miaka igiuka kuruto he mundu wari muoyo wari ho tene na ri na
wabere kira jato kira tome hizu woi wabere udi testamenti yari kuo tene iyo yari kuo na ni yari nadwa ige lewe na lewe niyo yato maga ni do ruta ni wayo ni yakinya gero ehoro kuwa lewe doma kiro mabe matia wudho wudho ma magikara miaka ke no lewe do tuje mtu tuwe kuo no lewe new testamenti yu kwa dikuwe zikarino ya muro ma yari kuo kwa guo niyo yabire egeteka uhoro sio utana ba ukinyira andu I iyo uthieta uria uri testament ya thiete ni ya uire gikara naguo magikara mafuku ma kuena metago gospel books ye mari 16 magifuku 60 magikarite uwo makiuga atiro ho wasagure ekwenda mariku magicagurwo ma mana ndu nikio hekera koro mathayo ma mathio ma kruk john ma magi 12 meri kumegekathia makiguo kando 16 ma edu toromothe mari 16 riu make mahuthika ma mana riu we maba mahitho I andu magifundithio kirira magifundithio kirira magifundithio kirira na marafundithio kirira kiriku tiete marafundithio kia ngai marafundithio kia mwena ungi na mwena ungi no wa saitani ati mwafundithio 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 mafundithio mafundithia I magicoka makio akirira kiu kia magigikira riu hindi ria mekurekereria bible I Orede ni itu mutugo ini furani. Ruwe, o watu agobo mai, ru ori ezaga kuria kurago feva. Di karwaniza. Kamu reza hara ku mu feva. Ru oga ezaga haria, no ti hare hara ku hihinya. Eh, wetha ra era ku feva. Hare ruwe, uri avikarite ugo bisa. Eh, ukonaga bisa wa. Na nikio muthi uyu uguo I, kwina maundu meri, kwa muhia no reke nguni kwina maundu meri. Umuthi uyu uguo I, ungithi handu he crusade I. Gina mudu ungiona kwanja kuhoyo gina muriu muriu we hau wonaga ruta ngohia no amuhudithirie uguo ne mutugo taratiri duanaga gina mudu muriu gina tari wakanitha ukona ni anyitaga kufia ti ona kinai na ugo kamba kikombe kuhoyo uguo na we ri we toni MC kuki ugituo kuhoyo ni guthondeka uthondekaga Ini dorang kakek bagi aku wega. Ini karena? Ini kau. Dua koro hati. Niku wajib kau gugurkan awal dia kau ya. Ii. Kati gua. Ego. Aku nata fahuti kau hati le. Lu ya li tirali, lu tiga aku doma. Li tirali he nata fahuti. We he mau dora rumia. Kau kubeli dia ke? Wega. Gua kau ya. Nah aku gila rumia. Lu ini kedo. Ini tu ya tirali. Kira kubeli tanah kira kaya juga. Kira kubeli tanah kira he mau dora rumia. Nah he gila rumia. Hati nata fauti. Ah, dua hati nata fauti rukal nega kofia. Fatanu ini hubir ini es ini orang kolek teri. Oke kita orang kita modu we hijau ini kasih kau gua. Tiga kaki ngerti nih orang karo tiada orang dulu orang nazar gua dimiru orang modu dimiru. Hei bukan modu ini abosoli nih ruta gak kai gadi gina ke gina. Oh ni tu ye ke hubir ni kita gak ke hubir. Modu hei ruta gak nah hei wekira Wikiraga. Ibu aja dua teri. Hasai, gua fati ada. Isu isu ada ni si fati gua korosi aja. Si ada. Tolong ule. Dia hubir eh? Doke hubir eh? Si ada ni si fati gua korosi aja. Ia tolong ule mau dua kimi mau negi akan nida. Enwe geti akan nida. Gua ya teri. Nalu we. Tuh gezi tuh kugu tuh kagu itu mah dekoi. Neto kuna hadu ulero we hubir eh. Anita. Ini. Na hakwe hubira I no guhe madiko makiria ma 10 makuga we hubi no go joke guonere ri andiko ri muriroiga nduke hubire riroiga nduke hubire riho ri faulo riu hau athia riu ri nagu tuguti uhoro wa faulo Utirie wega uroya tiriri nu ni kuroya tiriri nicho umuthi uyu nikyo ndirakwira tiriri umuthi ndoka ndihumbirite I ni ho uria ndira he kuri ni ndi ndirathoma mandiko 10 no he na rimu rirahura ligaro anyita riu thina no nginya tiriri kogu bare no I bare ni yo tukite kurwa na gitumithia gukorwa ati ndiroka kwaria ati ndiroka kwaria ugu ati itari na anja reke ngwa kwa muhiano umuthi uyu I no tuthome njuge atiriri guku gwikora guku turi ni kiambu he mundu ugufiga he mundu angifinga uge twi Naivasha ehe he mundu ugufinga ndaruga twi Naivasha he mundu ugufinga no ndaruga kuria turi mundu ucio ni thai warenda kana ni bara ni bara yarenda tondu atiriri fatie gu oni ni ndiramya kuria ndi na fatie ufatie dafi gai njuge niku
Dikar manyita. Ijefiga goro dina aja. Juga eno ti baibui goro juga nedo. No ti juga eno ti baibu na gini hau. No ige eno ti baibu. Auga nige kojo for example kana kuligana na uria kuga na haria guthiri hetikire oro uguo. Ee no iware riri ko no nginya uya tiriri ukiuga ngigiti ukiuga toni ti mwega ee unofati kuga niki to gukinyia hau nigetha tukwihuge na njira njega ti gukinyia hau ati ni ngania ti mwega ukiria riu ndeciri ati rucho undure riu wafata muno haha muthenya wa umuthi ri ni woka na njira ngikari muno tondu thini wa bible no ri ni nyonaga ififaga mundu wothe Naruwe. Manyita ifa mudu mu. Tuthikiririe ro. Ndanyitha ore. Ifa mudu othe. Niki. Tondu guthoma. Uigwa tiriri. Njohiti njega. Ungiathie hake. Aige nyuaga kanini ga guthondekanda. Thini wa Timotheo niguo. Nwanyita. Ucoke uthie hangi. Uthome uigwa tiriri. Njohi ri. Ni nyuo ni andu aria marakua. Nwanyita. Uthie uthome handu. Uigwa tiriri. Uigwa tiriri mwikire iremba. Ithenya rĩa muhu na tuthome horo wa andu mari na ireba mitwe yao na ukore kanithe ngi yatho maiga atiriri mundu medabati kwihumbira handu na ni oni guru ni wajita koko mandi koma muothe meha mehaha meha tugwika atia riu ito riu gu niguo kuri tugwika atia na wabere atiriri hinda twi na ni ndakutariri ngi kwira atiriri ni mahithia kuhituka kanitha uthi kanitha kuringana na Jesu akithia augire atiriri ndahoya andu aya matuike kindu kiu kimwe twi kindu kimwe aza nigetha hota kurwa bare ino I tufati bare yo wabe utumita ithurane tumenye riu niki niki kirathi na mbere nigetha atiriri ndoka kuga Taruo ri wehumbite ri kuna mundu ibara na uhoro uyu akarigwa ati ni ndu ici akoragwa ikirite ukiri mundu already ni ciaki ndaguthikiriria he mundu ungitaguthikiriria nuru ni jikirite athia wathi kumuthomera ati umwire ati anga ni gukoragwa na ici ri akwa ati ri ti ciaku ciari ciathinjiri ngai for example wanyita ciathinjiri ngai oko ni ici kiriti ri kwa muhiano jamba ici gatu ciikirio mwaliko I Siare ya dejeri. Kana siare ba siare bari ajuda. Jaba si datu si kirio liko. E bari akolido. Siare siare matiare ya dejeri. E matiare ya dejeri. Matiare ya dejeri. Mari amu hirga waju. E wajuda. Juda bari ya dejeri kana mu a dejeri ma korogo mari arabi. Mari a dejeri ma korogo mari arabi. Mari arabi. Na aya mari ya bari ajuda na mehubete ya tia. Kati mandiko maruga je thini wa Danieli. Ni mandiko maruga. Mandiko maruga. Me kwirite ngofia. Ma me yani ni mehubirite mutwe mageka athia. Na. Matie kirite karuwa mutwe. Ni. Ni matirio. Kogu ni teno. Wanyita ni matirio. Me kirite ki ni tama. Ke juki ni wite tama. Ni tama tondu ni tama. Kogu ni matirio tiga tiga kip. Tiga kip ati ndu ndu nwanyita tondu na ndubati gutukania matirio igiri ni mwathoma kuu hindi iyo ni mwathoma gatene no mugicoka andu aria mwacokire guka bandae mukirego urutani ucio kanitha yanyu ni kwarutanagwo ndugatukanie matirio igiri twinaguo muno tondu ni nditukanagia ndungiakirire ndungiakirire jinsi no ni wengi ucio wari urutani wa kanitha ndwari wa bible ti undu wa bible ti undu wa riu ndia kwira atiriri mandiko-ini ni maregete gutukanie gutukania ki kara kiria ndigigiri Ini mana kita ni cuma duta gugur dua lewa kan itu, itu dia dua lewa kan ni. Ini kiri, tapi tu sokeh ha ha. Lewuri, ni kalau di dekoku. Nanti mereka muda di itu oria kiri ha ugu ke ada. Kuligan orang lagi gua tu kiri ha, karena kuligan orang lagi orang gua rocu akiuga. Nanti mereka oria kiri ha ugu, kiri kiri tu kahu di lahir dewegi, guka gusokri nembu dogu itu rocu. Tado horoyo, doradi di lah. Doradi di lah, orang dogu di horoyo. Dah, dah juga. Oh dogu di lah. Dah tu mereka ini, tado heni do, dini wa video, bukiriya. Video ya aku tuh enak ni yo, ya bere, tuh enak ya itu aku diri ya ini, negu. Nah, nah si orang yang itu mau hulu juga, kau hulu juga. Video lah kayak gue ini. Hei horo, wede kanaga ume Kenya, nada taraga dia, udih dia oke. Nah, horo si yo, dia udah mah bayi boy ini, nede yo we, naga ya kah hoti dia.
ndiwone Bible ini tondu ni kuri ngarari nyinge muno na uhoro no njage kwaria agiko ndu ina prove kwanza ya Bible toni he kundu he mafuku maingi muno he fuku tari ya Enoko he mafuku marutiro Bible ini Esa Ezras Esadras ke ubwo nanyita asiraki na ke na makabisi na ndu mafuku macio mothe digeba kuhuthira ino tabite ma mena oi ma mena mo matabite go prove ndu ucio kafa mau makiragiririe prove e mekagira uira makiria tondu mundu arogoragwo na kiria rogetwo nakio na already guko ni gwathe na already maria twina moha ni mathigithana umuthi uyu ingikuria giki ni ki ugaga andu magwa ni kiugo kia ngai no ndaguthomera mathayo ithatu mathayo inya ithatu I hena ciugo cia saitani saitani akira muru wa ngai atiriri okoro ni muru wa ngai garo ihiga riri tuike mugate kana ki ni kiugo kia ngai yo ki ni kia ngai atigarura okoro ni muru wa ngai garo ihiga riri tuike mugate ciugo cio ni ciau Isiwa ni saitani waragia. Na rewa rafu. Na rewe. The word of God. No, no, iguwa na saitani ya kiari ya re. Abe saga. Ona kiwo kia gai. Toru, no, hau, no, rewe. No, kio kia deketo. Atene muga atua. Na higa megate. No, rewe. No, iguwa ni araba kumo zidri deni okolo niwe. Iu heka udua reda we. Heka udua reda kade ya. Heka udua reda. Na rewe. Kiugo gege gege ate tusoke hari ya bere fiyo e saitani yo kirena ni ijiri ya bere ya saitani yo kirena u yo kirena u yo kirena u yo kirena mudu waja na ijiri ya gai ya bere yo kirena mudu rume todo mudu rume obo nwe wedi odoka wali tuda tia ti mutumi ya weliru lili ala hiru mutumi ya kemuna na ijuda re totireya ga rumage ya ikara wai gara gete ae na hau wangwa kero ituda lili nito okorea Riri ungiria I ona tiguo guthia tiguo mwiragu akikiria agiuka kutwarira ki agiuka kurehera muthuri koguo ri mawatho magiuka maingira makingira maigana muciye watho I woka I nigo no mwandike no mwandike onaguo mundu mau no mwandike mundu gwitwo Daudi akiuga ndehera mutumi ori I uhoro cio no mwandike uwe tasai tutikwa tuwe kiugo kia ngai niki kiugo kia ngai I kwa mujibu wa Isaya ni maundu meri ni watho na uira wa ngai uira wa ngai niguo yoyaga injiri ya Jesu na urathi na watho maundu maigana maundu ni maundu meri tondu uira na injiri ni undu umwe gucoka tukongerera watho maundu ma meri tukimatarĩria na njĩra nguhĩ ni kuuga atĩrĩrĩ ni kiugo kĩa ngai kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na kiugo kĩa ngai gĩa kũguria maundu maigana tũkerwo atĩrĩrĩ undu wothe ũrakĩrũkana na maundu maya ĩ twĩrĩtwo tũikie nja Either no gikorwo wandikitwo ngoro-inĩ yaku kana wandikitwo mahiga-inĩ kana wandikitwo ku undu wothe ugukirukana na watho na uira wa Ngai undu ucio no amahe niguo Isaya aroiga Isaya ne nyanya twendi Isaya nyanya twendi niguo aroiga Isaya nyanya inyanya mirongo ĩrĩ na nguthomera na Gĩthwaĩri no na uthenya be dobe gina na ikuma na itini na wakati watakapokuambia idhwaili ni kilito hanini tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kungongo na kungongona je haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao je waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya walio hai haugikoneke anyito Iko kiri akira orira uguo tunyumba-ini tutu. Twaraudi. Twedi. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Kumagiri guthina maundu maigana. Sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili. Bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Angikorwo uhoro ũrĩa wothe ũngĩũka ona kũhunjĩrio hao ona angikorwo mũndũ arakana mwaki. Nĩ ũrakĩrũkana na maundu maigana. Watho na uira wa Ngai uhoro ũcio no wa maheni nĩ ndoiga rĩu rĩ njaria maũndũ maya mothe ũguo ĩ hũthagĩra Bible na ngahũthĩra ũrathi na muoroto wa kũgũithia ũthamaki ũrĩa wĩkuo wa Roma ũthamaki wa Roma ũrĩa ũmbĩcĩtwo na maũndũ merĩ atĩ watho nĩ wathirire na ũrathi nĩ wahingire na mau nĩ maheni nĩkĩ watho wa Ngai ĩ
kai ngai uyu kari uri ku aheane undu coki uthire angikorwa watho no uthire tigu kiuga ngai ndangihota kuhe ndahota kuheana uhoro wake ambiria nyitite kiringiro tondu okorwo ni amenyana ni ugacoka uthire no ngai negetidira ngiheana ati ngai umuthi uyu no akwire ndukaiye acoki akwire iya undu ucio rari tani reke ngikwire hinda ngai agukwira ndukaiye ni akorwo akimikitha witu nawe tondu atiriri angikorwo thimu ino yakwa ni ngumitiga hathie ujitagire he thayu kirite ucio no ithu twenda atiriri ati ngatua ndi muhonoku ati ni nguhera ngathie nayo no uria ndirahoete ihinda thimu ihinda inene na ucoragwa ni ndirakithia thia ni ndiahoete ni ndiahoete heo riu koguo hindi ria woya ni wathararia ni wathararia thayu witu riu turi yugithagia twina thayu no ni maheni na tubatie gukorwo twi riu ni tondu ni twehera kiugo-inĩ kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũheaga thayũ. Rĩu he maũndũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria rĩu video ĩyo ya mbere ya ĩrĩa rĩu ya mbere twathiĩ twarĩ nawe tũgĩthiĩ ĩgĩthiĩ rĩera-inĩ he maũndũ ndatarĩirie na maũndũ makoretwo andũ makĩũria ciũria mũno na ngenda mũno ndiĩ ndacokia nĩ njũragio na ndicokie ngauga nginya rĩrĩa tũgacemania na Tony nĩguo ngacokia ũhoro ũrĩkũ tondũ ũhoro ũyũ ona ũngĩnjũririe na hau ũguo niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo waigua video-inĩ ĩno ũbatiĩ ũrie hau kĩanda wa video ĩrĩkũ ti ũngore na handũ ũngĩaria ũnjũragie kĩũria kĩu na tiguo ngwaragĩrĩria nĩ ũkũhĩngĩca mwĩroreri ũrĩa ũrathikĩrĩria ũhoro ũyũ ndĩgĩkorwo anyita tuge kwa mũhiano tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thimũ haha wĩna kĩũria kĩgiĩ thimũ ĩyo ngwaragĩrĩria ũngĩkora handũ ndĩrarĩria ngari wanjie kũria kĩũria gĩa thimũ ĩ ndũkũhĩngĩca andũ acio tondũ no kuoneka kote tũtananyita nĩ kĩ kotaramenya ũrĩa ũroria atĩ nĩkĩ rĩu nginya ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ athikĩrĩria video ĩyo agacokera kauga atĩrĩrĩ ũngona mũndũ ũngĩ ramũria atĩrĩrĩ ũroria ũhoro wĩgiĩ thimũ na ndarĩtie ũhoro wa thimũ nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere no he mũndũ rĩu ũroka ndĩrenda kũria kĩũria kĩu no ũhoro ciũria ciothe ciĩgiĩ ũndũ mũna ĩ cibatiĩ kũrĩrio harĩa ciagweterwo no ti harĩa itagwete ũkorĩria video-inĩ ĩyo no nga he video bute hatirĩ video bute no mũndũ endaga kũrĩria kũngĩ na rĩu koguo ĩ mũndũ ũcio no orie kĩũria kĩu ũguo njage kũmũcokeria no onage atĩrĩrĩ ng'aria ndanjokagĩria kĩũria nĩ tondũ atĩrĩrĩ arahũthĩra ũmenye andũ arĩa me hau ũguo nĩ megũka mathomete comment rĩu makoretwo tũkire kwarĩrĩria ũndũ njĩ ũngĩka ndonja korwo atĩrĩrĩ onani ndinahũthĩra hakiri ĩ cia ũ mũndũ onani ndinahũthĩra ĩgũkorwo atĩrĩrĩ twanjĩrĩria kwarĩrĩria andũ no korwo ndatwarĩrĩria akĩra kĩũria harĩa gĩbatiĩ mũndũ ũcio nĩegũthiĩ athikĩrie video tareke njigue video rĩngĩ oyo rĩu ĩ warĩrĩria haha ũguo egũruta kũ video ĩyo rĩu ĩkũrigwo na nĩkĩĩ tũrarĩrĩria tũcoke haha ũũ nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari ya twĩnayo kana ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Roma ngĩgũtarĩria nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ twĩ mũico wa ũthamaki wa ũteti ĩ ndiatarĩirie ũguo hau nĩ warĩirie na andũ aingĩ makĩnyita atĩrĩrĩ gũtigũkorwo na gĩthurano gĩthikĩrĩrie rĩu ũhoro ũcio nĩ ndaririe tio maragia nĩ ndekaga thĩa nĩ ndaragia ngũria atĩrĩrĩ ngũthomera na maandĩko na ngwĩciria ona hĩndĩ ndaragia na maandĩko waragia na maandĩko ngũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno njĩkaga ũhoro rĩu makaria kahũngũ ĩni thikĩrĩria rĩu makaria kahũngũ ta ihinda rĩũkĩ ũtiĩthiaga thibitarĩ ũthamaki ngũria atĩrĩrĩ mathaa 11 nĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Lazaro nĩ Lazaro Lazaro na rĩrĩ ũrĩa wakuĩte na rĩrĩ kwarĩ mũndũ warwarĩte wetagwo Lazaro wa kũrĩa gwetagwo Bethania kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha na nĩ Mariamu ũrĩa wahakĩte Mwathani maguta agĩcoka kũmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake nĩwe warwarĩtie mũrũ wa nyina ũcio Lazaro
ucio ari acio ari anyina magiki murekia magiki mukirekeria mundu oige mwathani mwedwo waku ni murwaru nake Jesu era tendo alivangaga te mari dale butumia wa Jesu ndume wa na buno tetwa ndo wa andiko baya na mani yani ni ni wa ari murata ni tole ukoraga riri mwire tu ni ragukrashira ni kindu ta kiu no riu menye ti guciara guciara kwa Jesu wi uria ciari to dangia hikanirie dangia hikani not kuga to dangia hikanie dedetu kuri wa hiki ma mwende he mundu taramenya ni tarui tarui umuthi unjikirite nguo wi he mundu taramenya ati he mu no goro ndituge ona tuge ke huthire no goro ndi muhakuri no mudu aroro nguo akauga nege atia no a ingiruta nguo angithie ta ndege niguo ti no ruwe lu umenye uri ai ndambitwo undu ino hikanie no da fati kana mutaratara uri wa kiria kia murehete guku thina ngiokiria hika ngiokiria hikanie koguo o matirona mwanake haria mwega kogo no nginya mari ngwa nake koguo ruo ni agwite nake muno rio kanje kuga thia ri na riri Jesu ni kwenda edete Maritha na mwari wa nyina ona Lazaro nake aigua ati ni murwaru akiamba guikara mithenya iri okuo okou ari na yathira akioya ni daruga verse 4 gwada verse 4 no nyite wega nake Jesu aigua uguo akiuga atiriri etwo ndwari iyo ti ya gikuo ni ya gutuma Ngai agocwo ati muru wa Ngai agocithio niyo ndwari iyo ti yake ti ya gukua ti ya gukua Lazaro ni akuire ni akuire koguo Jesu ni wa maheni ndwari iyo aigire ti ya gukua to ni amenyaga ona akua no ekumuriukia yes kogu atiri ri taru ri ungikoro taru for example dina thina wa bia ujire wagi ucio jagite bia ri wagi ucio jagite ri ti wa kunina no ni wa kugocithia Ngai ukure kio thini ke fio are wona tuli ndare mbo ni gwika ati ari ukioringe kiama nigetha Ngai agocwo kogu atiri ri one uhoro ucio niguo utarie thikiriria ngiuga atiriri uthamaki wa Roma ukiingira tiguka wokire ate hua uthamaki wa Roma wari thi na niguo wari igu yes ciokire ciokire igicemani uguo wokire wabatite ugikoninite wa Ngai ikigwithia atia riu thaici uguo tubatie turugamie wa Roma wingira wa Ngai kacibatie bandu ihitukane uguo iru ini wa Ngai wa bate iru wa Ngai wa bate wa Roma ogwe tuge ru wa Roma itugwe biguru sifatie kuhituka noguo ithi uthio thirite oguo kana tusofatie guthie kana ufatie guthira yani orimwe toingire wa Ngai dikano nyitoro diroria uthamaki wa Roma ukiingira wo ingirire kahoro uninite maundu ma Ngai umuthi utwikorete twikorete uthamaki ne wa Roma igana kwa igana rĩu ngoria atĩrĩrĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa tũbatiĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ ũthamaki wa Roma ũthire tũingĩre wa Ngai kacibatiĩ ĩcoke kahora ũhandwo kahora ũthamaki wa Ngai ũbatiĩ kũhandwo kahora kana ũbatiĩ gũthira o rĩmwe wa Roma ũbatiĩ kũgũithio kahora nĩkĩ nĩ ũndũ wa andũ tondũ ũmũthĩ ũyũ ũthamaki wa Roma ũngĩhingwo ũmũthĩ ũyũ tũingĩre wa Ngai gwĩciria thĩna no gũtigare andũ manyihĩire ikũmi kana magĩ nĩkĩ kũringana ithuothe ũrĩa Roma yatuonirie twĩ kinyume na Ngai kwoguo ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩũkĩra ua kũiga ũthamaki wake ekĩre once andũ othe no kũũra mangĩũra tondũ ona mangiuga ũcio ti ũthamaki wa Ngai okay maundu maria matumaga rucu uge ati ati thais tutiri uthamaki ni wa Ngai ri ati thuo tu thamaki ni wa muthungu ri kana wa muroma ri for example uraiga wa muroma ri
nita maundu mariku tondu ithu tukiona ithu turi o thamakine wa ngai ma ugithoma ruka ithathatu 46 igwa atiriri mujitaga mwathani mwathani ni kina mutinjathikagira nduri atiriri ni ufati gweta Jesu mwathani na ndwikaga uri augire ni kiuria ni ufati ufati ni ndu ufati ufati ndagikondo ufati andu othe ni twikaga uri Jesu augire Ndiwo mudo mudo ni uwe hano ni ndoroneka Torugota kumenya no tore waiga atiriri ndugota kumenya mudo wothe ru uri uhana ri eketue baini ruwe unigetha tuone ndakwira he undu ngai he ne kiwoke ngai kigana nitu maita meri he uhoro wigi kuguririo nanyita he uguru wi ubisaga na ngoro he uhoro ubisaga na ngoro gina ndugathugunde taru ndingemenya kana ndugundite gwika uru ndingemenya kana wina kahiu handu atirauga ati hwaini no ndacemania na ngania no ndiri mutheca ndingemenya no ngikuona na kahiu ni ngomenya Ijono ke ungenganite una mudu kimuiga thi ugu mutheca hawe ndi kuona tau ni ukuona tondu maundu ni meri he uhoro wa physical na wa spiritual uhoro wa physical ni ruo kuaga mathani uhoro wa spiritual ukuaga injiri ndi gano anyita Jesu agiuka guku thi akoriria andu mageka undu physical oko ni ndukaiye ni ndukaiye physical Jesu agiuka guka guongerera kiugo hinyai okire na njira ya kuga atiriri ona ru ndugeciragie kwihia ndi gano anyita kwa muhiano twiritwa atiriri mudu ndakana uragane Jesu oka augire ona ndukana rakarire murwa thoguo kana ndukana thugunde gwika mundu uru guthugunda gwika mundu uru no one no menyekani kana thugundite ni ungiuraga nikuonekana nikuonekana ru munthi nyothe koguo kindu kiria kingituma kuone kana tuthamakine wa ngai ni torore mathani maria ngai athani mathani maya oguo metagwo mathani niki tondu magwathana no thamaki wa ngai ru ngikorwo tutire mathani ni no tuge tuthamakine wa ngai na nenda kwira atiriri uthamaki wa Roma ubicitwo na nenda kwira ubicitwo na maundu meri ukindu kia mbere wathani wathirire norathini wahingire thini da nyafara ithi yothe imwe na ucio wakuga urathini wahingire na wathani wathirire na nikio njugaga tu urathamaki-ini wa Muroma tondu tutibuataga mathani kwa muhiano ngikwerethera ngikwira atiriri mathani mari ihengere-ini igiri mathani mana ma mbere mari ma mundu na ngai na mathani ma na mathani matandatu ma muico mari maitu nawe no mathanitwo ni ngai kwa muhiano he rĩathani mathani maya mana ma ngai matikoragwo gatiba-inĩ ya thĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩaga gũthiĩ kanitha no ũnyitwo gũtirĩ mũndũ ũkũria ũmũthĩ ũyũ ũngĩhoya ng'ombe no ũnyitwo gũtirĩ mũndũ ũkũria ũngĩgweta gũtirĩ nginya anabii mũndũ arauga tuma kitu na nĩ ũgũthaka na rĩtwa rĩa ngai nĩ tũrorio nĩ kũrorio ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ nginya decoration nyingĩ mũno cihanaine na ũmbi wa ngai kĩmũrũthi kĩnjogu nĩ kũranagio koguo mathani maguo ngai twamũigire kando ritirarĩ tondũ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mandĩko nĩ marauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa uga nĩ anyendete no ndahinga rĩu njugĩte nĩ wa mahe katigwo mandĩko marauga thĩinĩ wa Johana koguo no tuge atĩ nĩ twendete ngai nĩ twathĩkagĩra ngai na tũtiĩkaga mathani asa gũtingĩhotekeka no ũmũthĩ ũyũ ũguo nĩguo tũugaga rĩu tũgagĩkorwo tũrĩanyite mĩgwate rĩu rĩ ta kwa mũhiano rĩathani rĩa kana nĩgetha ũrore thĩ nĩ ũrĩte rĩathani rĩa kana riugĩte ũthi kanitha rĩathani rĩa kana riugĩte atĩrĩrĩ ũrute wĩra thikũ ithathatũ ũhurũke ya mũgwanja ũguo nĩguo rĩathani rĩroiga thĩinĩ wa kĩrĩra nĩguo rĩratarĩria kwauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ngoro yaku nĩ theru kana angĩkorwo wĩ mũtheru ũgĩe na gĩtũngano kĩa mũre angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ mũtheru niĩ ndĩ mũtheru na ng'aria nĩ mũtheru tũgĩe na gĩtũngano kĩ kĩrĩa tũgĩtũngano kĩa mũre nĩ tondũ tũrĩ atheru gũthera gũkũ nĩ atĩ nĩ ngorwo igũrũ ndĩ mũtheru igũrũ kuga wĩ mũtheru nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa mũthenya ũcio nduonanĩte na mũtumia waku nĩ kuga wĩ mũtheru ũmũthĩ ũyũ andũ marokanagĩra magĩthi kanitha nĩguo kana tiguo na kuo gũthera na thĩinĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa
mathayo ithano twendithiri nduhitanitie na muru wa thoguo muru wa thoguo nu ni mathayo 12:46 ni mundu uria uhingagia uria fafathanite andu ria mwithini wa uhoro mwi hamwe cio ni brother yaku umuthi uyu ni ukuru ni kuru muno ndanakorwo ndi handu ugu ngaingira kanitha ngakorwo haha thutha ithikiririe ngaigua mutumia ngani akiuga atiriri ndingeina ngani atongoretie ni ungienda ni nginoka ikoroka makeinu koka igua atiriri kana makeinu koka igua atiriri ni ngani atongoririe ndathira hinya ndamenya uria njikite andu acio ni marafuata mitarata andu acio ni mathikire Jesu to Jesu arauga atiriri tutana bathi guthie kuruta igongona uria othe tobe tuigua andu ni maiguanite andu mabatiye gukorwo mambite kuiguana matanathie koguo twi thiini wa mutaratara wa Jesu twi thiini wa mutaratara wa Mathani koguo angikorwo tutiri mutaratara muroma endaga twihere kwi Jesu na twihere kwi Ngai na urindi tutiri ni kuga athia twi thamaki-ini wa Roma kana wa Ngai twi thamaki-ini wa Roma ngithikiririe koguo angikorwo atiriri ni kurendekana uhoro wanjie kana uhoro uthie na mbere nigetha uthamaki uyu ugwe uthamaki wake wa Roma na ngikwira atiriri kuringana na uthamaki wa Roma no njuge thirikari ya tuge thirikari ya Kenya kona kana Afrika ni tagi kuringana na Roma na ngiuga ni ndirauga na prove ati umuthi uyu president angithie Europe athi akuinamirira nonire kundu kungi president arathi akakuwa ni bathi kanona ka tiguo ugakuwa taraiya kou akuwiraiya wakuwa ni bathi nungwire ngumakie kuwa kuwagwo na bathi taraiya I no tikuo kunene ru ene kou I mathiete Rome mathi akuinamirira no mathi akuwa ni bathi kajira diriri angiko ndiyo karwanyita angiko diriri kuwo ngo ma tuge ri ngeretha ngeretha niyo iciarite Kenya toru gatiba ya Kenya ithondeketwo thuru ngeretha ngina uhoro wigie bunge nyumba ciakitwo kuku tauni ciakitwo ngina na usaitani nike njuyo guo toru he nyumba ciakitwo na mihiano na miuru ni turiaririo horo cio maundu macio mothe niguo ciakitwo na uhoro wigie ngeretha angikorwo na ngeretha I ni kana thikiriria ithue ngeretha I ni baba kana ni mami wa Kenya ndio kana wanyita ngeretha ni mami wa Kenya no ngeretha yenyewe I ni kana ka Roma koguo Roma na Kenya I nona ni ta gatata atiri wira ati ni maga thimura tugetika thirikari ikauga ii ndi twi haha ati ngania president angitwo ati toka aumaga hau hau na ngiuga ati ni ndireka ona ati ndi busy urera wi busy noguo ndu no gukinyihia riu ona age guthii ndu uraga guthii wi rugarano rwanjia hau no tani baba njire tha ici haruruke gutiga ndireka haruruke ini ini riu ta riu na riu na tiga riu ni guka we riu ni ta he guka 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 ida ta kafafa ka igua ihenya ni riu we ni thi nyau nyau ni uru guo riu ri koguo wina process ya kuithia nyina I kana ya ku ungikora riu mundu urahura guka I mundu ucio no tindanire nawe ro igirire bare yo riu we urakora mundu uraingirira bara iraruo ni aguka na bare na aguka ni ariku ni horo wigie gucokia kiugo kia ngai kiuithie thirikari iriku koguo I thirikari ya Kenya hatiri handu irokera mathabu tugicoke ha thutha thini wigie uhoro wigie uthamaki kuhanda uthamaki uyu wa ngai I na andu ni tugwitikania nao ati uhoro cio Uhuru Uhuru president uri urari ho niwe urari muthamaki wa muisho ndirikana wanyita muthamaki wa muisho ati kunyitirira uthamaki waiki utari na thina utekuonio thina uthamaki utari muthoge na ona Uhuru agiuka kurikia urakoretwo
wi muguthe no thamaki wa guthirwo 2020 ne hari ari mundu atakorona time ya kwerethera maundu maingi no nyitha uthamaki wa guthirwo 2020 ukianjia kweherio moko ini ma muroma ukianjia guthie moko ini ma ngai na adu ni mekunjira ha na mandike kuma 2019 guka 2020 nigu andu majirie kuyuria atiriri gina mundu utari muhonoku ai eke tucokerere ngai asa leke tumenye ni ati ngai arenda ru corona yaingira nigu andu othe makiamburuka na nigu gina umuthi uyu anake marajirie guthi kuyetha katigu hinde marajirie nike kiu giatuma meyethe andu ni mareyuria uguo tondu atiriri gwakinya ati andu milioni ni majia kuyetha ru ni theru Nene ka heka undu mungiuga atiriri ati kuratuikira andu meyethe anu ni andu atano mareyetha hati uhoro wigi andu atano twari uhoro wigi mamilioni mandu gina no menya ti Kenya ni thi ngima ukona mundu ni anja kuga gina mundu tarari wakanitha akaje kana mundu wa kanitha I ni muhono kuwe arakura maivo arori atiriri kanitha no I uhoro si yugaga tareke thome bible nyone kana uguo yugaga niguo hena andu makiria gwiciri ne jaririo ne over makiria ma ndungiri mundu akanjira atiriri ni ndaikari ungirora kanitha ngiamba guthi guikara mucie nyambe nduiri uhoro wa muria anjirieri anjirieri uka 2020 kiundu giki uguo I niki giki giacerire kuri andu he undu ngai arehire undu ucio I ni wa tubirie thirikari ya muroma tondu thirikari ya muroma ni ndakwira muthingi wayo ni kuremera ngai ni turemere ki no ru he ki undu giuka ngoroini cia andu andu meyethe matige kuremera ngai ni agia irigi gari nagia na kuma hau uguo I ki undu kiu gikianjia gukura ikianjia gukura githiite no ru thina I muroma e mituki muno agithondeka mathingira ma orona ma gikuyu I matima ngai na ni mahuthagira mahinya ma kugura ukonaga mundu ati aretua ni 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 mbugwa raita na hindi yakuonire tene ni aramenya he mahinya maramuteithia gukumenya akanja gukwira ati riri mama guo I etagwo ngania I ni arenda amori no ndanamenya na mbugwa icio ita haha amenya na hinya enagu agurite kogo muroma arahota gutenyera mbere ningi kwa attack andu aria marathi kwimenya ta imagine ucio ni ugwati wana atia he mundu werutira reke nyanjie kwiyetha tucokerere ngai akora he na andu already maretua ni ngai macokereire no ni guthuki andu marathuki andu makiria ndikano anyita yani already tondu roma ni irahota kumenya I yatenyera mbere gutega andu ningi imacoki yoku koguo mundu uria urauma kanitha agatenyera gwithingira agakorwo a ari okundu kumwe ndikano anyita roma no tufatie gutenyera no muoroto uyu wa andu kindu kire kire ngiraga andu ni uhoro wigi ni muoroto wa gucokerera ngai na njira ya mathani na kiu nikio kihonia mathani mariku mathani maria ngai ahyanite tene mukeina rumbo muinaga atiriri gutire watho mweru ukite ukoima iguru tigo uria mweri wote ni ndinoka kuheana watho ndoka kuga andu macoke watho ini koguo I mundu wa guka kunuma I ni ndiwe niki irauga ni niki giakwa ni ri wa mbere maundu ma meri uguo I twerwa atiriri bible irauga atiriri ati nigetha umenye mundu ni wa makana ni wa maheni wa gire kurora maundu meri watho na injili ni ni ndokire na injili ni ni ndokire na watho indo ici igire ndoka gucitetera I ndatuika ni ndirorio ki ni ndo ndibati gukorwo gukorwo na bara no no bara ire ndiracemania nayo ni tondu he andu already ni jesi ya muroma irenda maundu macio matikana gurio andu mature uthamaki-ini wa nduma no muthi uyu andu mangicokerera watho na maso macokerere mathani ma ngai na uira wa jesu thino ni yahona athikira andu mekete ni riri rucio andu ni mategaga matu mundu akiaria mitambo-ini na mundu aroraga ngai atona no agarura ni maundu mundu aroraga ati uguo waiga niguo mundu andikaga agaikaretere na atiriri etereire uguo ngakwira atiriri umuthi he undu umwe na andu magacoka video-ini mundu akauga atiriri akarora kana niguo ndiroiga kana he handu ndiracenjia ngoiga atiriri umuthi uyu na ngikwira tungihota
kurura Kenya uguo campaign moruraga ii kuhujio Jesu ama no dikane kikura chigo chio kuhujio Jesu ama thirikari ya Kenya ni tangi no guthie githira na tuingira thamakini na thibitari hingo niguo ndiroiga umuthi uyu uguo ii andu marenda thibitari hingo no matigucokerera ngai no na thina hari urathi turandekana tucokerere mathani ma ngai mathina mothe mathire naga gwatiriri ni ngatho muno kwi kwi ngai mumbi wa thina iguru niki tondu ona he andu mahurire thimu mundu akahurira thimu ndiagite ni tuge ni makiria ma andu nyihitie ru aria ma menyithitie makiria ma andu igana mundu akanjira atiriri ni andu ni mahenirio muno ru mundu araba gufuata atakuhurire thimu akaba kurora agathikiria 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 kwa tiri tare ku itana hura thimu iyo yi tare Kenya bi na tondu horo tiwe he mundu huthagira akiri ciake kuga na tondu horo tiwe woka naguo turi onaguo ha bible ini ici citu yi tare ke tofua mundu akajia zero akajia gwathikira ngai step by step mundu akajira ni ndari na sukari ugithira ni ndari na kinage githira ni mundu aracoka kuhurira badae kajira tiri na niwe niguo ru he mundu rona okirite na mwaki ati he mundu ru taru he ngiona comment ini aki mundu akiandika atiriri mau ni maheni he ukona mundu wa mucokeria na funjo nene muno aigara ngite akahurira thimu ngamuria akanjira ni njita gwona nia ngania aiya uria we hari akindira na comment ini ndake ngiku ni ndiraruta ru uira wakwa ni ndiraruta ru akanjira ru akanja kuherugano ni ndiraruta uira wakwa ndiraruta uira wene ati ni daso kerera ngai ni honete na durafatara kuruta igongona iugo andu mahenagio tiruta igongona tiruta andu meragwo ruta igongona ri na ruo ruta 2200 ugati gwetha kindu ati ni getha ki no riu ri riu ningi ungigira karaini kau ri ungigia karaini kau ri a riu ningi ri ukwirwo ni wora muno tondu riu ri uhoro wa magongona mau ri ndigo cia kundu matarutagwo ni tori andirio ukerwo no riguo andu meragwo niguo ndagweta uria andu meragwo riguo no kihonia thikiriria atiriri tungithoma maandiko maya uguo no nyende mundu wothe uguo athome atho andutiriria andiko rimwe ati tonde handikitwo ati mungikaga kuruta igongona ni mukona uru nie ndirona maandiko maingi biu mungikaga kurumirira irira cia watho wa kurumirirwo ngamurehithiria mirimu naguo watho wathanite atia ni onaguo watho watho hari uria wathanite wathanite uria andu mekaga kuria thinjiri ngai na maundu macio mothe ngurie no uge riu thina wa igongona niki no uge sorry no ngwire sorry ngurangite no nginya wambe unginyukie okay ni turamba gukinyukia kana ni turamba gutiga ka turaruta igongona tiri ngwira ge sorry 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 brother ngina ngacoka muhungu ngakugutha ngiri sorry na no ngukinyite no witengere ukwamba kunginyukia soka unegiyo yeni diabaga tutiabaga gukinyukia no tutikaneri tobe tutikaneri ati horo wa magongona ri mau meho wabere ligongona ririku ama wari make ma methe ma mingi wabere ria mehia ni igongona ri othe ria mehia mundu othe ungiruta igongona ria mehia ni gutunyo ratunyo tondu igongona ria mehia ni Jesu ni warutiro igongona ndigarigwa atiriri mundu aroka atia kuhunjia Jesu na igongo na agacoka kuga tuthinje kana tuikiona ati igongo na ati mehia mekire Jesu ni waki nikio ngwira atiriri andu matiwe Jesu Jesu ni waki Jesu to ni aretwo gaturume ni gaturume gaki ti karia ka mehia ti gaturume ka mehia Jesu ni igongo na ria mehia riria ria rumutirwo ni Jesu agiuka already ngai ni aregete magongona andu magakorwo marathinja tuhu ru agiuka agituika ithabihu iria yetikirikire nginya muthi no thabihu iyo ko tutikaneria tiriri ucho ni no nyetu gitikaneria tiriri basi onawe uki tukiukitikaneria ati thini wa maandiko maria ma Old Testament ri bado ria Jesu agiukire ri tugitikaneria tiriri o tandu aria meku atiri gukiri maundu makiheririo fio ti kwehera tondu Old Testament ri ni gwathinjagwo no tofauti ariri ya kwehera na kurugamirirwo ngori atiriri umuthi yo ngoro ndi guku guo I ni ngunyuite gacai ungiuka undihire I ni kweheria tweheria ati gutirihagwo ni kuri horo ni ndariha koguo ni
Jesu ni kuru ni we ni kurugamira warugamirira kana ni gutarihagwo guko ni hema medarugamirira Jesu ni kurugamirira rugamirire ti kuriho gutarihagwo kogwo ni hare watho wathira kana ni kurugamirira rugamirira thiri ucio ni kurugamirira arafu watho wathirira ku akere ruwe ruwe utari ruwe kagonduka yake ruwe jote ruwe atiga ni atiga no horo ri wa guthinja ni hera horo wa guthinja aingira horo ini arugamira arugamira kogwo atiriri kindu kya mbere angikoo ni kweheria ndangiathinjiru omenye be monye be dagya thinjiru ko ni kweheria oko ni kweheria kweheria litira ri ati ati ru ni ati undu ucio ru ni waninwo kuri andu I onake be monye be dagya thinjiru tondari rahinya waku gatiriri ni wathira ari rahinya na dathinjwo no nigetha undu ucio ndugatuike watho ni wathahio I nikio mundu we aitwo thakame nikio ru Jesu aitwo thakame Jesu aitwo thakame I ni thakame no iko apply kuri we atia umuthi ni ru wona thakame ya Jesu Naomi Naomi hokete na jereriku angikoro ndukiwo exactly angikoro ndukuhingire Jesu ugire thakame yake mugucemania nayo ku eh mutigiona no ruwe uthiete fiyo ina ku kienda toru atiriri mundu atheragio ni uhoro wa Jesu na ni maandiko Johana 15 3 mundu atheragio ni ki ni uhoro no muthi uyu uguo I andu gutiri undu andu gutiri undu ono mo wikagwo thini wa witikio no witikia gutheri ate Jesu ni agwikira mothe no Jesu arauga tuike na koiga atiriri andu aria matekaga uria baba andu aria matekaga uria Ngai athanite ni akamakana muthenya wa kurigiriria tucoke haha uguo thini wa uhoro wigi uria hada ni guthomeire uhoro wigi mathayo a Johana gikuo kia Lazaro ndakuria atiriri riu Jesu ni ahenanirie ati kuga andu ari no ndiri na gikuo woiga asa no muthi uyu uguo I kungitwika no gutwike ni da henanirie uhoro ucio ungia gukinyanira no riu andu metagire atiriri how exactly how guria atiriri na ngoria na ngoria mundu ungi umuthi uyu thirikari twinayo angikorwo uhoro uyu wanjirie gucenjia 2020 uhoro uyu ngirika wothe 2024 ungiuga ni kwari na thirikari ga gutia ri yari kuo gutia ri tondu metiriri nyambe ngwire mbia iria ikoragwo ihuthiritwo ndungikorwo ndungicokia miaka iri ko mundu ucio ni gutia ati na mundu uyu Lazaro aratarwo ndwario ndiri na gikuo tondu ni acokirie akiriuka no ni athikuite no ni kurero ni akuite no ruwe ni handikio ni akuite ni akuite ni kuriukia riukirio eh koguo na no kwa mujibu wa Jesu arauga ndwario ndiri na ki no ni akirie atia koguo gikuo giki uguo ni kiratarwo tondu ni ariungio githiratarwo kuringana Jesu githireka atia kuringana na Jesu ri igugitiratarwo ni amuriukirie ino githiratarwo igugitiratarwo koguo I tondu we ona ni igire we ni gukoma komete ngaza ni gukoma komete ti gukua no hasa andu hare no anugite niku cigana bikunya ni aku bikunya hare akiri yundi wanda re nyagunya koguo kuringana na andu ni akubi tondu ona tauma mukuo ri ona thi ko thi kunya ri tondu reke nguire tondu reke nguire nigetha uke kunjitai na video video loga gukuye video ndamietangireire kenguire uhoro uyu ni waregaga fiyo gukinya kuri andu tareke nguire ga story kanini uria gwathire uhoro uyu ni kwage ni ndageragia jutini uria uguthie kuri andu ukarema ngahurangania kanjira atiriri asa horoje daigwa tatari mwega ngahurirangania kanjira asa ngina he hinde ngi mundu ngi ugira atiriri ndureke turi he horo uyu twari ho ni getha horo witikire gwita ruso akirega ruwe ha ngi ugira atiriri horo uyu uragirio niki umenye atiriri ha turangethanira na turange ha ru ndirangethanira na hinya uria wathagathi na ruwe haha ni haroka hari nie undu igio ingithie gwika I hakwa nie mwenyewe I hatiri handu ndirarigiririo ni mararemwo no handu tugu gatunyitanire na Tony MC hau ni harahota kuingirio kaundu ndio kana nyita hau ni harahota kuingirwo ati ukona ndirari question no ndiratindirirwo
ndie kana wanyita ru ne gwakinyire handu ni ndageria njuchini thari ndeta na ngina ngaitheithia kiiguru ukijita wajita ai video ye ikarire ni ndarege video niguo kana tiguo niguo video ye ikarire video ye ikarire video ye ikarire ngiriguo ngai ari baradaru ye bro kana ni orite karo horo yo we ni kana ni orite ide ndira ndwonoge horo yo ye athia ndige naguo ngikemenya riu we nguhuthira procedure ya githuri tondu minyi hakwa ndirorio ni hakwa hatiri handu haragia hitirafu ni mwenyewe guthie riu procedure ya ngigutumira ni riku he muthuri wiho wahire gatuktuku anyita akihera tuktuku ngigirira speaker iguru ngithingenagirira uhoro uriku ku denounce ndaidarenda thirikari arenda ngajarenda handu thamaki wake tuhere thamaki ni wakwiyatha ngidina usiru no hau no doge kodu ndu hau gwe riu no hatu tirira interview na kindu ni ukora mundu okoro taru ni ndangiikaga atiriri ndire na mwaki na mwaki ura tuge hari ugwe ura ingihuthira uguo okoro ta ngajeneta ki kana mwaki uguo I ni urathira ndu ngiari ihinda inene riu ni ndabindaga atiriri ndakinya handu ngarugama ngoya waya ngahoya thitima ni thitima ni ukora riu bado bara ndiri ragira I ndirathinga muthitima na nikuri ha ndirari ha kana mundu akanjira ni kwari yoguo na machine icio ndonaga ndirahuthira token imwe tungihuthira token imwe yani unit imwe ndingihuthira ingeria mathaa matatu ni kindu unit ino na ndikoria matatu kwaria meri kogo ndingihuthira unit no ni ngona ni ndiraumwo no ni gwathiaga atiriri ingicemania na mundu tari wa kanitha umenye horo ni muru ndacemania na mundu tari wa kanitha I ndimwire thira ndenda kuga ona I ajiraga ah na ndukarihe ikira mwaki tuigua ho no mundu we mundu akanitha ajira ngu ngoro cio ndungiaria kuga andu hindi yothe uguo ndateithio ni andu aria matari akanitha ndahota ku denounce kwaria ta mweri umwe he mundu wahuriire akinjira ndona video yaku I already ni yarekererio already ni ndahota kurwa na riera wiye muira we uguo ndiroiga already ndirahota kwiga athia kurwa na ki kurwa riera ini ni ndahota kurwa hinya ucio waku kidogo ni kuma hau uguo ni thiru muru muraini ukatwari uhoro ucio ruga tu kugi sokia ku we mwene speaker geiga kongwe ndinahota gukinyaniria ikiro iria ndirendaga tondu uhoro urabatara uheyanu nigetha urute wira uhoro no nginya uheyanu nigetha urute wira no he mundu ikarite uguo ndijikare nyumba u handu tutethie ni na andu uguo uhoro uyu uheyanu I he mundu urenda uhoro ucio hinge uhoro utaheyanitwo no uhoro niguo urabatara ute wira waheyanu ndigana nyiza nigetha uhoro uyu action ikwo no nginya kuheyanu uhoro koro nuhu ndahunjirie mbura ndingia urire manyitha ko nderaga andu ni twake ithabina mbura ni kura ko ndaugaga mbura ndingia urire to ngai ni wake hoto no nginya ri andu riu I ni ngaikara nyumba ni njira ciothe ni ciahurwo ni muroma ndikauge ona athia uhoro ucio I ni no nginya ni wandire ithwo kandu gwikirwo ndire tondu umenye tiriri ngai etereire ukinyi information ni guweke information ino ni yarengwo nigetha utuike wa maheni ndingaronyita information ino yarwo nayo njuchini umuthi uyu uguo ingiuga mundu no ume thibitari ahone ainuke ni undu wa gwathikira ngai mundu no one ni maheni no hena andu mangikurutira uira uira uriku ni ninjikite uguo na ngaho na ngahona no riu ni information niyo takinyire mundu no mundu ucio kikonda kinyire ni information niyo I na githaithigite ndwenda ndwona na riu hinya wa information ukinyira mundu no information niyo ni ratwiraga irwagwo nayo ati umuthi uyu ni ngungenga na njuchini kwage na kwage no umuthi atiriri bare ungihota riu atiriri bare ya ku denounce kwe
machine icio guthikwanirira oguo ri nicio ciahotithia njira cia hinguka ndahota guthie kuna na kuna na kuna na kuna ene ngina muru ndamuhurire ta mieriena ndonaga hurira atiriri ndonete o kenili request ngariguo ri ehe ni ngania tola tiringi ngina thimu ri ni afutigire message cia WhatsApp ndakuona ndona ni urani request gai ndogi ukeri una ni kana ni kanya ni koneka ta imagine thutha wa kurura ati uhoro ingiheanite tene na tukihera thina ine fulani no ru uhoro ucio I hinyura turarwa naguo I na meathiriri andu ara tungitithania nao I onao mabite makoyo nio maranumia ora thina ri uri betoro matirata ukirwo wega muno uhoro uri urari uhoro waguo I no meathiriri gitumikia maundu ma mothe uguo I igitumiki ya ngoro ngina ngingangana maundu macio mothe I nitucokie mathani ma Ngai Nigeria ma ya Jesu hatiri kindu kingi nitucokie kuna ke tungira andu aya me haha ri ni kuri andu me haha ri uguo mangiuga atiriri uhoro uyu ri ringi mundu ara unyita wega na kuringana na uria ringi uraria haha ri we he na uria etikitie kana he maandiko mangi angithoma mukiambirie kwaraniria uguo mundu ana andike ho na andike namba ciake cia thimu hindi we ngi ugiuka haha rucu ri njite mundu ucio haha twanirie roho safi ati ni wauga ũũ ĩno haha rĩ handĩkũũ rĩ heguthiĩ atĩa na hegũikara atĩa andũ matarĩ na mbara rĩu matigakorwo na mbara makorwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwaranĩria nĩ ma haha nĩ handĩkĩtwo ũũ na haha nĩ handĩkĩtwo ũũ tũgwĩka atĩa nĩ getha handũ haha na haha hatuĩke kĩndũ kĩmwe thikĩrĩrie hagagĩkorwo hena thĩna ũngĩ kũringana na mujibu wa mũroma injiri ĩrĩa yahunjirio ĩ he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra injiri yanjĩtie ati ibuku rĩa akti ndikanwa nyita ibuku rĩa akti nĩho injiri yanjĩtie atĩ maya mangĩ mothe ndũbatiĩ gũthoma ndikanwa nyita ndamũthomera ũrĩa Jesu augire akoiga ũhoro ũcio nĩ wathirire kaĩ Jesu atarĩ na mũtuo mwega okĩte kũheana ũhoro ũcio ũthire Jesu we mwenyewe augire atĩrĩrĩ na kanua gake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ we atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wamũrekirie nake nĩ akamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa manabii nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai ĩyo nĩ Johana 6:44-45 mũndũ wothe ũkarutwo ũhoro nĩ Ngai nĩ agoka kũrĩ niĩ koguo ũgĩthiĩ kwĩ Jesu ũrabatara gũkorwo ũrutĩtwo nĩ Ngai no ũmũthĩ ũyũ twĩna injiri ya gũthiĩ kwĩ Jesu ũtarutĩtwo nĩ Ngai na injiri ĩyo nĩ tũrendwo tũame approve na ndathomera mũndũ rĩandĩko rĩu akauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire wathirire atĩa na kwa mujibu wa kũgũrĩra ibuku rĩa mũico ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa mũico kũgũrĩrio ĩroiga andũ arĩa mahũndĩte true nĩ ngũgũthomera andũ arĩa manyitĩrĩire maĩ nĩ arĩa manyitĩte ũhoro wĩgiĩ watho na ũmĩrĩ nĩ ibuku rĩa mũico rĩrĩ nĩ ibuku rĩa mũico nĩgetha rĩrĩ mũndũ agĩthoma hau ũguo akamenyaga atĩ njiarwa cia mũtumia ũrĩa watenyeririo werũ-inĩ nĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 12 gĩthome ya gĩkũyũ ikũmi na igĩrĩ ikũmi na mũgwanja nayo ndamathia ĩkĩaya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno igĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa rwatigarĩte o arĩa mamenyagĩra maathani ma Ngai na magatũra magwatĩire ũira wa Jesu maũndũ maya merĩ ndĩrakwĩra no marĩ oho ĩndĩ guo marĩ oho atĩ rũciaro rwa andũ rwa mũtumia ũrĩa mũtumia ũyũ tũngĩthoka haha igũrũ nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩama rũciaro rwake nĩ arĩa marũmagĩrĩra maathani ma Ngai na ũira wao ũira wa Jesu ũira wa Jesu nĩkĩ nĩ ciugo iria mwenyewe agwetire gũkũ thĩ ciugo ici nĩcio cirendekana ũrũmĩrĩre ũkagĩa muoyo koguo mũndũ ũrĩa ũngĩũka akwĩre ciugo ici itirĩ ho ciugo cia Jesu iria aririe nĩ ciathirire mũndũ ũcio arenda wone muoyo kana wone gĩkuũ kana wone gĩkuũ tondũ atĩrĩrĩ nĩ ũigua rĩrĩ ĩrĩ nĩ ibuku rĩa mũico kũgurĩrio na rĩroiga atĩrĩrĩ rũciaro rwa ma
nirurera rurumagirira mathani na wira wa Jesu. No riu ni uri diri ndauga turumire riu ni ndirarwirira hau. Ni ndirarwirira tufuate mathani na wira wa Jesu. No he mundu urenda tume tufuate ngoro citu. Tufuate mathani na wira wa Jesu. Ni rugo nyigwe. Maru maudu maria. Gitumike maudu ma mothe jarie ni uguo tu. Ni dikoro ngienda kindu kingi. Ona we ruwe jerethera maundu ma mothe jerethagira I ni kwerethera andu ma understand magena information yatiriri message irio ku niki gwakinyire twi haho tutifuataga uguo kiu nikyo girehaga story singi ciothe no muoroto niki muoroto ni tufuate mathani ma ngai na wira wa Jesu na wira wa Jesu ruwe taru kwa muhiano we mwena waku we bara iha bara ya ruwe ungihura ugu yake tuge ru niwe tuge twitoni MC Direnda tufuate mathani na ingikoiga undu ungi andu matiganetegire ni mathani ma ngai na uira wa Jesu oguo tu na mundu ndakanaume nja ya maundu macio riu we ndeithiai kungethera undu wothe umanite ureganite na maundu mariku na hau niho mbara yaku ikoragwo undu wothe utegubuate utegutwarana na maundu maya ni ndi uheaga kiria ndi uheaga kanya ni kugutanguza na uni hobara yako yumagira na ru kona riri agikoma muhunjia abisiete uhoro wake kando na maundu ma meri ni ona tutungiguana ona tuni ona ru gina kahio kama no ndi muthese mukure manu gina kahio kama riu ndi mundu gwitwa ruchuri ndiona Mwondo magedhi ya geti ya wega na udure wiho ni atiru adoa ya gweda matuwa dikele message haria Nigeza niyo megu tuhe topic ya hedewege Nigeza horoshi okoro wei mwega Wana topic yeho Haya adoa juli ya tiriri Leu mwondo ikumi mitura adoma haha Turi adoa ikumi mitura adoma O mwondo Udo wake Heki uwa hodhe lide O mwondo ni alafivu Gutu mwondo alafivu ni baibu Kau kata, kau ni mau tahu aku rora. Eh, sih, ini kita tahu aku rora. Di ini, mau doh deh edifedaga na Bible. Wah, tali mau kuri ni deh mau kuri nu Bible deh jadi kita itu kode mau kuri nu. Wah, mau katolik Bible deh kita kiri tiye. Wah, nyuwa kagak Na mudu gwitwa rucho gwedo marikani maritwa maku umarikani namba yaku ya thimu kuma hau ri uhoro ucio koro ibwega uyu ni njitagwo mamia njitire Mathew Mwangi mwana wa Gitonga ritwa ringi uhoro-ini ni rio ruso ni ndiri gutario ni kuga atia o kahora ni rio ruso ru Mwangi na dema na kanua tirohiu koguo ni hinya muno ukore kwina ubi injetereire ati nyitu tikadi na waradi ya kunyitu tondu demaga na kanua tirohiu huthagira kiugo kia ngai gutemana koguo riria nguga ati ngwita ati tuge ingiuga ati muhunjia muna ni nguire ta kugaga ni mandiko marauga Isaia na kuge ta kugaga ni kuga ati mudu ucio ndakananagia ati ni kuga kanitha akihunjia haria augaga ukore utarie iyo ni nguire ta kugaga koguo kuga kiugo kiu uguo ingithoma uguo noguo riu ndangikindu ara borithi tondu ni mandiko marakiuga ti nie koguo nduire andu ndimatigire matigwo na thayu na ni njiraga andu matigwo na thayu wona mathika na andu metikire gucoka mathani-ini ma ngai niho kihonia giothe kiri na niho kirumi giothe kiri wauma ukarumo wacoka ukarathimo na ngwire angikorwo kihunjio gia prosperity kira kihunjagio gikorwo gikia mai tubatie guthomagirwo Deuteronomy 28 na maundu ma Alawi 26 ati mugigathikira watho ni mugatugi ni mukagacira njira ini cianyu cio ciothe tungigathikira mathani ma maria ngai atwathite no riu tondu umuthi uyu ni tuhotire kurutwo mathani-ini nikio twina mathina mothe ndwari ciothe riuwa rita maundu maingi ni turiuga tutaririe riu nigetha mbara yambe turenge kinuthu kia mbara ndera tuke riu na topic ya riri
Niki kiratuma nie ndathoma we ugathoma. Nigetha turenge kinuthu giaki. Kia bara. Riu thirikari ino tugicoka thirikari ino tutigetie hanini hau hau horo wegie thirikari uthamaki wa ngai tuge ukinyete hau uguo uhote nigetha uhote kuhitukana riu andu othe mawone tondu ufatie kuhandwo kahora ti uguo andu meciragia baba baba ti uguo na hau niho andu makandastandi atiriri ni he undu ndakwirite ati uhoro wegie ati kuringana no urathi warathitwo ni koitarer Arab Samuel ndakwirite uhoro wigi na ndi ni makanungira kadi akwirite uguo ni makanungira uhoro coke uthi kati go ndaugite mudu coke hala video ini arora ka niguo kunungira uguo manungirite thamaki ni makanungira coke uhoro wiki athia akora rituka ni 10 niyo ni go marakiuga ingi prove ndo wa maheri mangithio 10 yo maroiga no ndaugite wega atiriri ni makanungira nigetha kuhingia urathi atiriri he handu hetagwo Eldoret Langas he handu mugumo wathamire mugunda no horo cio tini ndiraheana wari news ini ungiruga ungithi wandike haria mugumo mugumo news wone mugumo wagwire no giukira ni ukuona woimire na ni woimire ukiuma mugunda ini wa kafire yo uyuka thini wa kafire eno no andu makiyaga utauri no undu ucio ni ukuhinga andu meyonere mamenye gutauraga uhoro wigi ekeguri atiriri muti ni uguwaga ai ni gukira ni itheru eduge atiriri yasino wagwa ati uri uguenda kuga ati uyu ngiguwa ai no tuge ni kawaida ni ungiukira tondu ni undu wekikire itira ri undu wi news ini ekuga ni yo asa ti tano tano ne tano no andu mahenanirie ndingithira ni kiguguthie riwe hakiri maundu maingi muno na nikio already atiriri uhoro yo kitareke nguire ngota ngiwa cigo icio ciuge atiriri mundu gwitwo rucu ucuge ura fati guciuga andu manyiti uranyita turi ndiranyita uge atiriri o to taru for example taru no taru no juge atiriri wathani wa Uhuru Muigai Kenyatta ni urathirire niguo uhoro cio itwama ndurathirire kona yo tangiari uguo uge uge uhoro cio no gweti undu ucio undu raiguika athikiriria abo thikiririe uthamaki uria twina guo tha ici urarihirwo bia nyingi muno ni thirikari ya Muroma moke mahingiriria urathi dukahi dukahinge no urathi uyu ni wihitirwo ni ngai akoiga atiriri otoria gukaga ati mundu uri ungihota kuthoga urathi uyu ni mundu uri ungihota kurogothoga kirikaniro kia riwa ati riwa riage kuroka rucini he mundu ungihota iyo ni Jeremiah 33:20 ati mundu ungihota kuthoga kirikaniro kia riwa no hota guthukia urathi uriku riu already he mundu wandikirwo he mundu wandikitwo wira ati arwe na urathi ndukahinge na ndahotete koguo kindu kia mbere punishment arema mamuhete andu arema mamuhete wira no nginya mamuhure punishment koguo anything can happen eke ginyu sigo zio ha anything can happen gutiri undu tangi hanika na hau arundu mumagago magacoka riri nona uhoro uyu ni nigu andu magacoka kuetha majige kuga ti na yaya ni tikinda tukiru itukaga ni uguruki na jiri andu atiriri andu arema ratwirorera uhoro ini uyu ritwa riu subscribed no nginya rikorwo na ndi tondu umenye YouTube ni cenjetie riu ti uria rirakorwo ri ritwa itune ati riu uhihinya riukeriiru asa hena YouTube ici na ritwa ri riiru ritwa riri uguo riu ndirera andu atiriri matigirire ri na ndi muico nigetha mugi support muthuri uyu yes na njira iyo di ni jaragia ma ndona ndihia ndundihitie nima koguo I kiheo kire undu ri ngika indu ri ngiuga I uteithio I naguo ni uriku no go subscribe mundu ahutie nigetha riu andu no marigwo mundu no neta sas toro no neta ahutitie ritwa riu ritari na ndi ndu hutitie hutiai muthuri uyu akinyie ukinyie gi eni riu troete ngiri thatatu ukinyi 10 hutiai muhutirie ti kuona video no tamaka video no kuona
ni ku kora costi mudu gukira kuhutia takwira hutia si uke si mukinyirie igiri 10 hindi yenge mukinyirie gifau to thieti ogu to kuhutia ro kora we mwega ni kuhutia kuhutia mutheri ndogibarikanie namba namba yako wa 0705 0705 560 757 0705 560 757 digeti hanini nigetha riri hote kota guthi itura gwa itura ni YouTube ni likinyagira andu othe ngina soso tuthi itura gwa itura tukihunjagiria andu uhoro wigie Jesu manyita yes andu masokerere mathani na Jesu wa ma tondu twina twina mathani ni ithu ni ithu twiyathaga na twina Jesu mukora tufuate tusoki andu jimitaraitereini yo thi uguo twathi uguo tuthi uri andu maguthi mahetwo horo uguo I ni guthi vitari guthi ciherete na andu makanyita statement ti andu mudu atere atiriri atiru ati ketwetere vitari hingu asa ni tuheane horo uhoro ucio wiki atia ni uhoro ucio niguo uraruta wira ti ati ati andu metagira ati kiama mbere yo horo uhoro niguo wambi ukinye mbere umenye twina mbara nene muno turarua ani ya kugirio horo thie okora atiriri horo uyu ndurendo thie riwe we wakinyiro ni horo ucio I tasira ucio ngi ugacia video hari mundu ucio ngi hari mundu ucio ngi hari mundu ucio ngi video no ndugiritie ni ugiritie mundu komisia asa mune se negocia gocia Facebook yake eh ni asiye mundu akamisia naku akamisia horo ucio koro kiri mwega horo ucio kinyira ucio ngi no ucio ngi no ucio ngi no ucio ngi eni nigetha horo uyu wakinya I nigetha tuhote kuma mathina ini maya twinamo megie uremi eke nginye hau tege mo duka ta ngai ni gatha muno ketuna ne hede wege eh ne mato andikire topic hau no ni tuyo ready twina topic iri ucio nge iya magenda twaririe bandu ne mekwandika hau thengi muno muno itoga itoro kurathima na wike maundu mega na maundu gitagwo Tony MC muthi na bena go subscribe na nigo cokeria gatho muno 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 tondu he undu gi go introduce hau wothe wa YouTube ni urionaga ukoro wi member kana ni urionaga kanyamu he handu he ukoro handikitwo join utuike member wa YouTube ya Tony MC undu ucio ni uguka na hede uguka one hau ugo wero join uitikire ku join na ku join ku uguo uku join hau uguo ne kuga ni wetikira kunyitagira na gu support channel ino ya Tony MC no horo cio ugakoro kiri mwega muno thina be na gu subscribe thina be na gu share thina be na ku like thina be na gu comment nigetho horo cio ukoro ukiri mwega muno muno ngenda ungenda ringi guka guku gwitu ungiana rugano rwaku kana ungikoro ringi wi hau uguo no wede gitukirutithania wira o wothe namba yako ya thimu niyo yahituka hau uguo no hure namba iyo kana uni SMS na nijuo uhoro ucio ni ugukorwo ukiri mwega muno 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 kuria mwena wa Facebook ni Tony MC TV guku mwena wa YouTube ni Tony MC TV na kuria mwena wa TikTok ni Tony MC na kuria TikTok o thaa inya cia hwaini o thaa inya cia hwaini ikirugama ni ndirakona tabarira kuu uguo turakona mutungatiri witagwo Pastor Paul na twina andu angi menja wa bururi turariria uhoro wa ringi mundu oka na rugano rwake hau uguo ugoka heana rugano ndagika 30 waheana rugano rwaku hau uguo tugachambua rugano ruru rwaku uguo na nitwako nginya na mutarani hau uguo nake mutarani ucio agagutara urera fatara gutara okonu ndurafatara ringi wa uteithio ndu fulani ugateithiria ro hau uguo no horo ucio ugakoro ukiri mwega muro muro ugu niguo kuhana rucu na yakinya thainya thie wingire ku minani wa TikTok no horo ucio niugukorwo ukiri mwega muno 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 ngai witu muradhima na mwike maundu mega na mautu. Asante sana na wapenda sana. Asante.